Theophilus TV, Murata wa Ngai. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri mahoya-inĩ ma rũcinĩ o muthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro riria makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini riria makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-ini nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-ini mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini riria makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano, kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ aroheo ũgooci. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna ũtugi wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa kwambararia Ngai ũyũ wanjarahũra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa kuga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ona thĩ yaihũra nduma, ona yaihũra moritũ, Jesu mũrũ wa Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ na no mũthamaki. Ngahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na kũhithwo nĩ Ngai na kũmenyererwo nĩ Ngai. We ũhana atĩa na wikendi yaku ĩrahanaga atĩa? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai na ũgatugwo nĩ Ngai na ũkehoka Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũhithe mũno na amũrũĩrĩre mũno ũrĩ o harĩ ũrĩ. Ngai ũyũ atũhithe, atũrũĩrĩre na atũhotanĩre.
na nĩ wega kũiganwo, nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus TV, nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai niĩ nawe wa mahoya ma rũcinĩ, twambararie Ngai, tũnenehie Ngai, tũtũgĩrie Ngai na tũmwĩre nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. O harĩa ũranyitũkĩria ũrĩ Ngai akũrathime, na ũthiĩ na mbere na gwĩtigĩra Ngai na kwĩhokeka wĩra-inĩ wa Ngai. He mũini wa rwĩmbo ũngenagia mũno atĩ amwe maragia na tũnua no ngoro-inĩ tiguo. Ũndũ ũcio nĩ kũgeretie kũwĩciria ũtukũ, ndona aini a nyĩmbo cia Ngai nĩ marathimwo mũno nĩ Ngai, tondũ ũini nĩ ũguũrio na nĩ ũnabii. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ weekend yaku nĩ ĩrarĩ njega na nĩ ĩrarĩ menyerere nĩ Mwathani, na nĩ ũmenyereirwo na nĩ ũtugĩtwo nĩ Ngai, na nĩ wega kwĩhokeka maũndũ-inĩ mothe na kwĩrĩgĩrĩra maũndũ-inĩ mothe, ũthamaki ũrĩa ũtegũthira na ũrĩa ũtegũcenjia. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmenyaga nĩ tũkoretwo tũthomete maũndũ maritũ mũno, nĩ tũkoretwo tũrutĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai maũndũ magima mũno, nĩ tũkoretwo tũkĩthoma ũhoro wa matũũra marĩa maitithĩtie thakame, na ngĩkwĩra ũtue itũũra rĩu nĩwe. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa igongona cia ũmaraya ũrĩa irũgamaga. We woima ũmaraya-inĩ, roho ũcio ũkariganĩrwo nĩ kũragĩra ciana ciaku roho ũcio, kana ũcikũmĩra roho ũcio. Ngai witũ nĩ atũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa maheni, na tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa ũhinga, na nĩ tũwonete na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ maũndũ-inĩ maingĩ matiganĩte kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Jumatatũ, nĩ njũĩ tũraingĩra thĩinĩ wa Jeremia. Nĩ ũkũnjĩra nĩ Jeremia cigana, na nĩ ũkũnjĩra tũrambĩrĩria hana twakinyĩtie ha, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Mwathani arogocwo. Tũkũheo rwĩmbo nĩgetha ithuothe tũingĩre mahoya-inĩ, twĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kiumia kĩngĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa kwambararia Ngai. Wokĩra ũguo waigua nĩ weribariba, nĩ wacokerio mĩhũmũ, ũkera Ngai nĩ thengio. Matũũra-inĩ andũ nĩ makaĩte, mabũrũri-inĩ andũ nĩ makaĩte, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mbugĩrĩrio ya ikuũ. No nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo na nĩ gĩteng'erete mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, na ngĩmwĩra nĩ gĩgũteng'era kĩna ihenya rĩmwe inene mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkũgĩa nduma ndumanu, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ andũ aingĩ nĩ megũtumanĩrwo nĩ njĩra. Nĩ wega kwaria ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai, tondũ na ndaũhingĩrĩria ti wakwa. Mwathani arogocwo. Andũ matabatiĩ kũgĩa na maroro ma thakame nĩ mekũgĩa na maroro ma thakame. Andũ matabatiĩ gũtumanĩrwo nĩ nduma nĩ megũtumanĩrwo nĩ nduma. No nĩ harĩ andũ arĩa Ngai witũ ekũhonokia, arĩa marĩ guoko-inĩ gwake. Rekei tũthaithe Ngai witũ nĩgetha Ngai ũyũ atũhithe, na tũkorwo tũrĩ guoko-inĩ kwa Ngai, tũkorwo tũrĩ mũbango-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwaga ũhinga ngoro-inĩ citũ, nĩ ihinda rĩa kwaga itherũ na wĩra wa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtanaingĩra mahoya-inĩ, nĩ kũrĩ na kĩeha nĩ ndakorirwo nĩ athuri maigana ũna na atumia. Mwathani arogocwo. Na maheaga ũhoro wa gwitũ mũciĩ kũrĩa njiarĩtwo, makĩnjĩra nĩ kũritũhĩte mũno, na makĩnjĩra ta mweri mũthiru o kiumia marathika andũ 7. Kiumia gĩkĩ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ kũrĩ andũ 9 matarĩ athike. Mwathani arogocwo. Na rĩu mokĩte kũ request mahoya thĩinĩ wa itũũra, mathaithana thĩinĩ wa itũũra. Mwathani arogocwo. Na tũgĩkĩaria na ũrĩa twakĩaririe, no reke ngwĩre, he hĩndĩ ya itherũ na ĩtarĩ ya itherũ. Hĩndĩ ya ng'aragu mũndũ aigagĩra mwana wake kamũtu,
ahithagira kihii giake kamutu mundu wa Ngai atangiukia mundu wa Ngai ukuringa kiama he hindi ya kuhitha kamutu gaku he hindi ya kunyua iria ria gatete gaku mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana na mundu ria wi matu ma kuigua ne igue mundu ria wi na maitho ma kuona ne one Bwana asifiwe sana he hindi ya mundu kunyua iria ria gitete giake he hindi ng'aragu yeha muno mundu ahithagira kahii gake mutu ona tiga ne Elija wathire gwitia mutu ucio no ni oi uria egwika Bwana asifiwe sana akimenya na ndetia mutumi uyu kamutu gaka andugire kamugate tondu ni hindi ya ng'aragu ni gucoka ndigirire nyongo iyo ni yaihura mutu mwathani arogocwo riri ni ihinda ria kuhold anointing ukera Ngai ino ni andu aria thurite no kamura ino ti ya hoi mihianano ino ti ya andu aria mari na uru na wira waku ino ni andu aria moimiranitie ngoro nawe akorwo ni kamutu ka anointing ni kahithwo haria kari mwathani arogocwo tondu thino niguo etari Ngai witu ekunjaragiria no horo wa kanitha kugia maroro ma thakame na maroro ma thakame kanitha ni ugwati munene muno ariu na areithe witu arahukai nigetha tuhoe nigetha tuthaithane na nigetha twitane tondu ni kwihu na ni wega kwaga kumwira gutire thayo hakuna haja ni mdanganye kuoneka gata gwi thayo no gutire thayo thiini wa thi ya kiroho na Ngai witu aturirikane na atuhotanire Ngai arokuhitha na Ngai arogutoraniria maundu-ini mothe wihokeku wa Ngai witu uronekana iguru ritu Ngai tutongorie no tuiguirire tha kanitha waku ni ugite maroro ma thakame na ugite atumia mekumagara uguo na maroro ma thakame athuri mekumira uguo na maroro ma thakame na tondu Ngai kigongona kia matu-ini ni ui ruo rwa kanitha na thakame ni iraitikire mutharaba iguru muthenya barigici theria kigongona giaku theria na unyamure na unjiguirire tha nigetha ngeria mugambo waku iguru ria ndungata ici Ngai kigongona kia matu-ini makaigua na mataukwo huthia rurimi ruru mwathani tondu angi ni moigaga ni njaragia ciugo cie thiini na ciugo nditu ndetia roho mutheru wa Ngai akaguria na agataura ciugo iria ndiratamuka na tondu ni urithana ni uri hoti mwathani njiguirira tha na uhotanire ukihotanira kanitha waku ukiruirira kanitha waku mwathani Ngai wakwa mwathani wakwa unduirire ndahitha thuria ya na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge ndimatigithukanitie na ruo ruria ruri kuo ndimahithite guoko-ini gwaku mwathani witikire gutuhitha witikire guturuwirira witikire gutuhotanira ni tondu kwina ruo runene gikuo ni wanjaririe na mugambo munene no kinjira ni kihinguriirwo no kinjira ni gitengerete muno Ngai wakwa mwathani wakwa undu ucio na ngiwanirira na ngiwaria na ni njui ni kuri andu mekirite uira undu-ini uyu ona ni no njikirite uira undu-ini uyu Ngai ona riera ni ricenjetie thiini wa thino yaku gutire thayo muthamaki wa thamaki gutire gikeno muthamaki wa thamaki no Ngai ndukae kunogio ni ithui na ndukae kuirio ngoro ni ithui ndukae kuira ngoro ni ithui muthamaki wa thamaki tuiguirire tha ni tondu we niwe Ngai witu tuiguirire tha ni tondu we niwe gikeno gitu tuiguirire tha ni tondu we niwe thayo witu mwathani turuwirire tuiguirire tha Jesu kigongona githeru honokia no honokia thuria ya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi honokia hamwe na nyumba yakwa muthamaki wa thamaki tutigithukanie na mirimu ino na mbara ici ciothe ciikuo thiini wa muhuro-ini wa riua ithuĩ twĩ kiugo-ini giaku mwathani na tutigaine gukuhiriria gĩtĩ-inĩ giaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru tutigaine gukuhiriria gĩtĩ-inĩ giaku gĩa ũthamaki gĩtĩ giaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa mwathani twainamĩrĩria mothiũ maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twakwĩrwo tũririkane no tuohere mehia maitũ tutigithukanie na cioho ciothe cia ndaimono tũrũwĩrĩre mbara ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai wakwa mwathani wakwa rĩu nĩ kũrigithĩtie nĩ atĩa no harĩwe tũtirigĩtwo nĩ atĩa nĩkĩo ndĩrakwambararia na ngagũkumia Ngai na ngakwĩra wĩ mũtheru na wĩ mũtugi gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku wanjarĩrie na mũgambo mũnene wanjĩra kanitha ũiyũrĩte maroro ma thakame na nĩ wega huhe coro njĩre kanitha wĩrire nigetha thambio na ũtherio ũhoro wa maroro ma thakame
Ngai wakwa mwathani wakwa wanjĩra atumia kanitha maroimagara na maroro ma thakame, athuri a kanitha maroimagara na maroro ma thakame. Ũguo nĩ kũrĩ na gĩkona, nĩ kũrĩ na gĩtangĩko kĩnene thĩinĩ wa makanitha. Jehova, kanitha ndũrĩ ũrathera, kanitha ndũrĩ ũrakinyanĩria ithimi. Niĩ ndirĩ ndĩragacĩra, ona ndirĩ ndĩrakinyanĩra. Ndungata ici itirĩ irakinyanĩra, cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. No nĩ ndakũhoya mũno Ngai ũnguũrĩrie ũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ mũno, nĩgetha ndaũkwo na menye ũrĩa ngwĩra kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa, igua tha, ringwo nĩ tha Ngai kĩgongona kĩama. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũhinga na nĩ ũrakarĩtio nĩ ũhinga ũyũ. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũmaraya, nĩ ũrakarĩtio nĩ ũmaraya ũyũ. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũragani, nĩ ũrakarĩtio nĩ ũragani ũyũ. Tũraruta magongona matangĩkũgocithia na matangĩgũtĩithia Ngai. Ndainamĩrĩria ũthiũ wakwa ndahitha kanitha waku ũrĩa ũregũrĩire na thakame yaku. Njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre ta kĩndũ gĩaku Ngai. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nginyie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nĩ njũĩ nĩ kĩhĩtanagwo nakĩo mĩena yothe na yumaga rũhuho, no we tondũ wĩ Ngai ũiguaga, we wĩ Ngai tondũ wĩ Ngai ũtoranagia. Ndĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki. Atumia aya matikũangamia rĩngĩ, athuri aya matikũangamia rĩngĩ, tondũ nĩ mekũigua mũgambo waku na maũrũmĩrĩre. Anake na airĩtu na ciana cia ngenge ũnjĩrire no kũhagaiga marahagaiga. Ũnjĩrire nĩ ikombe ciao marahaka gĩko, nĩ thani ciao marahaka gĩko. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ harũrũkia hinya no nene ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũnjĩrire nginya thani cia kũrĩra ciĩna gĩko, wanjĩra ikombe cia kũnyuĩra ciĩna gĩko, wanjĩra kĩndũ gĩothe kĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ kĩna gĩko. No ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na wĩkĩre ndũmĩrĩri ĩno kanua-inĩ gakwa ĩkinyĩrĩre andũ aku ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha. Hinya wa gũtorania nĩ waku Ngai wa igũrũ. Nĩherete mawĩhia na mawaganu maya, nĩherete ruo rũrũ mwathani, nĩherete waganu ũyũ Ngai. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũtoranagia, nĩgetha kĩgongona gĩaku gĩtikainaine, nĩgetha andũ aya matikahurunjũke, nĩgetha andũ aya marũgame wega kiugo-inĩ gĩaku na matũũre matwaranĩte hamwe nawe nginya mũico wa mahinda. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ngĩhoya gũthererio kĩgongona gĩkĩ mwathani, tondũ nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ moime ũkombo-inĩ, nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ makũmenye na magũtaũkwo, nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ mohoro, nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ moimĩranie ngoro nawe. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩ moko-inĩ maku, athuri aya me moko-inĩ maku, atumia aya me moko-inĩ maku, anake aya me moko-inĩ maku, airĩtu aya me moko-inĩ maku, hona ciana nyinyi. Twahoya kũhithwo Ngai, ũnjĩrire nduma nene nĩ kũrekererio thĩ, ng'aragu nene nĩ kũrekererio thĩ. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ na nganja ũndũ-inĩ ũyũ, ndũrĩ wahitha ndundu ona ĩrĩkũ, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ weka ũndũ ũtanjarĩirie, ngakena na ngakũgoca na ngakwambararia, nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu. Ũnjĩrĩirie ũhoro wa ng'aragu ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa megũtherema, yambĩrĩirie mabũrũri marĩa marĩ na nja, ĩcoke ĩingĩre gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika, na wanjĩra nĩ gũkũgĩa nduma nene, nĩ gũkũgĩa ruo rũnene, nĩ gũkũgĩa mbugĩrĩrio nene. Andũ nĩ mekwambĩrĩria kũringĩka nĩ nyota, tondũ maĩ nĩ mekwagithio hinya. Mũthamaki wa thamaki, irio nĩ ikwagana nĩ ikwagithio kĩene, no we Ngai, nĩ tondũ mahuru marĩa mahũthagĩrwo rĩrĩa matwaragĩra Elijah gĩa kũrĩa matithirĩte rĩera-inĩ. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, ũhithe kĩgongona gĩaku, ũhithe andũ arĩa marĩ aku, umarũĩrĩre na ũmahotanĩre. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki. Wanaguũria maũndũ maritũ mũno, ndaria makoneka no itherũ, ndaria makoneka ta matarĩ ho, no rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wakorwo ũkĩhitha ndundu. Arĩa aku makwendete mũthamaki, ndĩ guoko-inĩ gwaku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra,
ndigithukania na kiumo giakwa kiria njiaritwo, ndigithukania na ritwa riri njitetwo, ndigithukania na aria twetainwo nao. Uhuthire uria ukwenda ni tondu ni uri hinya. Thina yothe ni guthira, maundu mothe maria mari kuo ni meguthira, no kiugo giaku ni gigutigara. Ndugame wega kiugo-ini giaku Mwathani, uhotithie nigetha nyanirire na nigetha Ngai kigongona kia matu-ini utugi waku wonekane. Thayo gatagati-ini ga thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Muthamaki ndamahitha guoko-ini gwaku, ndametirio torania waku. Maiguirire tha, tuiguirire tha muriithi mwega, tuiguirire tha ni tondu twi wira wa moko maku, tuiguirire tha Jesu kigongona githeru. Ni nduma nene ni ruo runene, ni ngaragu nene Ngai kigongona kia matu-ini. Muthamaki wa thamaki, iria gutuma andu aingi matungate ndaimono, iria gutuma andu aingi mahugukire thamaki wa nduma. No ni ndahoya gwitiria ruo ruru, ni ndahoya gwitiria thina uyu, ni ndahoya gwitiria maundu maya, ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti. We thamaka ngoro-ini citu na meciria-ini maitu, ni tondu we niwe Ngai witu, we niwe gikeno gitu, we niwe thayo witu, we Ngai mwihokeku, Ngai muiguana, iguirira andu aku tha. We waragia hitho-ini, we waragia iroto-ini, we waragia cioneki-ini. Ni ndakwenyihiria muno, ni ndakwambararia muno, ni ndagutugiria muno. We utacenjagia na utagarurukaga, we uikarire giti gia uthingu na gia utheru. Ni thengiu Ngai wa iguru, tuiguirire tha Muthamaki. Tutigithukanie na mirimu ino, tutigithukanie na mathina maya, tutigithukanie na ruo ruru, tutigithukanie na ndumu ino. Undu uguuritie ni uhingaga, no ni urwagirira kanitha waku uria urakuirirwo mutharaba iguru. Ni Jesu muru wa Ngai, ni ngugukenerera muno na ni ngukugoca, ni ngakwambararia muno na ni ngugwitigira muno, ni tondu ni ugutuhotanira, ni ukuruirira andu aku, ni ukuhotanira andu aku. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio Muthamaki wa thamaki, ni thengio Ngai we uiyirwo ni tha, ni thengio we Ngai uiyirwo ni utugi. Ritwa riaku riratugira. Ici ni ndungata ciaku, aya ni andu aku, aya ni andu aku aria uthurite na ukamura mahinda mama marigiririo. Umathurite hena gitumi kiega na kiiganu, umathurite hena gitumi kiega kiria ni ubataritio nio, ni ubataritio ni ngoro ici citu, ni ubataritio ni miri ino itu. Eheria ruo ruru Mwathani, heria thina uyu Ngai, uturuwirire na utuhotanire. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe Mwathani, tugikwira we niwe Ngai witu, we niwe gikeno gitu maundu-ini mothe. Na ni twakwenyihiria muno, ni waritie na wikwaria ni waria, ni uguuritie wikuguuria ni uguuritie. Twi moko-ini maku, twahoya kuhithwo niwe, twahoya gwitigithukania na ihumo citu biu, twahoya gwitigithukania na aria twitanitio nao. Twiohanie na uthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twiririirie gugaturania nawe miaka itari muthia. Thina indo iria iri kuo ni iguthira, maundu maria mari guku thino ni meguthira, no kiugo giaku gitiithira. Ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, ndahitha ndungata ici thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngitikia utorania ni waku, ngitikia hinya ni waku Ngai, na ngitikia wi Ngai hamwe na ithui. Twarana na ithui kiumia giki, twagucokeria ngatho ni gutuhe kiumia kingi, twagucokeria ngatho ni gutuhe muthenya ungi. Watwambararia ritwa riaku Ngai, ona tutariagiriru maitho-ini maku, ona tutakinyaniretie ithimi, ona tutagirire maitho-ini ma kirindi giki. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni thengio ni gutwihokera muthenya uyu. Ni kuri megututiga, ni kuri mekwiruta moko-ini maitu. Jehova Muthamaki wa thamaki, toria turaga muoyo, ndathaithanirira ngoro yothe ĩ haha, ona meciria mothe me haha. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, hatikagĩa na ũmwe tiga wa gwĩte Mwathani. Ngai rũru nĩruo ũnengerete, ũrĩa Jeremia aroiga, rũru Ngai kigongona kia matu-ini rĩ, rũru rũrĩa ndakũnengeririe ũrĩithie rĩ, rũkĩrĩha. Jehova gitĩra rũru rũrũ, gitĩra andũ aya Mwathani,
gitira ndungata ici nĩ tondũ nĩ ciaku Mwathani. Ndamathaithanĩrĩra ũgitĩri mwega na kũhithwo nĩwe na kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku rĩrĩa ũkũnjũria rũkĩrĩ harĩ rũrũ rwa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũmenyo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
kwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday.
gĩkenu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha twĩtongorerio nĩ Ngai na tũtongorio nĩ Roho wake Mũtheru. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia na nĩngwenda ũndirikanie twĩ thĩinĩ wa Jeremia cigana, no tũtanaingĩra thĩinĩ wa Jeremia 8 ũnjĩre twambe twakinyĩtie ha. Nĩngwenda tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 13 kamũra-inĩ kamwe tu tondũ no tũragĩũka tũthomete thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tirai maitho muone andũ arĩa maroka moimĩte na mwena wa gathigathini. Rũũru rũrĩa waheirwo rĩ rwĩha rĩu, o rũũru rwaku rũthaka. Bwana asifiwe sana. Jose nĩ ũkũrora kĩrĩa kĩu message ĩyo ya Pauline Njugi nĩgetha ũmenye nĩ atĩa aroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ekũndeithagia ũhoro wa kũgitĩra rũũru rũrĩa onengeretwo. Ngai ekoragia mũgambo ũyũ na nĩ akoretwo akĩwaria kiumia gĩthiru. Ũhoro wa kũgitĩra rũũru rũrĩa onengeretwo nĩ Ngai ũrĩithie. Rũũru rũrũ ũkũrũgitĩra atĩa? Nĩ ũĩ nĩ wĩhokeirwo ciana moko-inĩ maku, ti nĩgetha ũcithomithie, ti nĩgetha ũcigaĩre mĩgũnda, nĩgetha ũtigĩrĩre onacio nĩ ciona ũthamaki wa Ngai. Nĩ ũnengeretwo mũthuri, nĩ ũnengeretwo mũtumia, onake ũtigĩrĩre nĩ ona ũthamaki wa Ngai. Nĩ ũnengeretwo mũrata na ũkanengerwo mũndũ wa hakuhĩ nawe, onake ũtigĩrĩre nĩ oimĩra na nĩ ona ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ oimbũra na nĩ oiga Jesũ nĩ Mwathani. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa megũka moimĩte mĩena na mĩena, no rũũru rũrĩa ũnengeretwo nĩ Ngai tigĩrĩra nĩ rwakinya. Andũ arĩa ũnengeretwo nĩ Ngai ũrĩithie, tiga kũmabacania, tondũ ti niĩ ngũnengerete rũũru, we tiwe ũnengerete rũũru. Wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai tigĩrĩra nĩ warũgama wega. Bwana asifiwe sana. Na rũũru rũrĩa ũhetwo nĩ rũthaka rũrerirĩrio nĩ mũndũ o wothe. Rũũru rũrũ nengeretwo rwa online na Theophilus TV rũrerirĩrio nĩ mũndũ o wothe. Na nĩ wega ndigĩrĩre ta mũtungatĩri rũũru rũrũ ruothe rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ rwakinya. Ngĩũrio rwĩha rĩ, njuge rũrũ. Yaya, atumia akũrũ, athuri akũrũ, atumia ethĩ na athuri ethĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Yaya, kiugo gĩkĩ nĩ kiugo gĩ thĩinĩ mũno, tũkĩaria ũhoro wa ũthamaki wa Jesũ Kristo, tondũ nĩwe woigire arĩa othe wanengerire, tiga mũndũ wa gwĩte, hatirĩ ona ũmwe ndateire. Ariũ na ithe witũ, nĩ kũrĩ na rũũru wĩhokeirwo moko-inĩ maku. Nĩ njũĩ nĩ ũhanganĩtie naruo mũno, nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ rwathoma na nĩ rwaikara wega, ona nĩ ũrarũthũkũmĩra mũthenya na ũtukũ.
no tarekei tugarure hanini tutigirire ruru ri ni twaruhanda kigongona-ini kia Ngai. Ciana ici ciakuhetwo ni Ngai ri ta citonyie uthamaki-ini wa uria uri hinya. Mwathani arogocwo. Tatiga kuona guciara na guthomithia na gwakira ciana manyumba, tareke cingire uthamaki-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni andeithie na aguteithie umenye wina ruru nengeretwo reithie, kana ni muoyo umwe, kana ni mioyo iri, kana ni mioyo itatu. Ucio ni kanitha wa mahinda maya wa Jesu Kristo. Ni kanitha wa mahinda maria turi, na ni kanitha uria wi thiini wa kiugo kia Ngai. Andu eri kana atatu. Ngai witu ni atuteithie ndungata na ngombo cia wira wa Ngai tutikae kuhurunja ruru. Ni njui wihariirie kuhurunja ruru. Wihariirie kuhurunja ng'ondu iria icokanĩrĩirio nĩ Kristo, no nĩ ũkũũrio rũru rũu rwĩha. Rũru rũu ndakũnengeririe ũrĩithie rũthaka rĩ rwĩha. Rũru rũu ndakwĩhokeire rĩ rwĩkũ. Ngoro icio ndakwĩhokeire gĩthirĩ rĩ ciĩha. Bwana asifiwe sana. Ngoro ĩyo ndakwĩhokeire ũmĩnyitĩrĩre rĩ kũ nĩ ndenda kũmĩona mĩigĩrĩre haha metha-inĩ, kana nĩ wamĩthinĩkanirie nĩ tondũ ndĩrĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩoywo. Mũndũ ũyũ ndakũnengeririe ũtungate rĩ nĩ wamũtungatĩre ũrĩa kwagĩrĩire, kana nĩ wamũikĩirie moko wona ndarĩ kĩndũ araruta. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tũmenye kwĩna wĩra tũhetwo nĩ Ngai na wĩra ũyũ nĩ tũkũũrio kũrĩ ũrĩ. Okorwo ndũrutĩte na wĩ mũhe nĩ ũgwati. Ũkumĩria kĩĩ gĩthaka-inĩ? Kaĩ ũhanĩte ndio terebe? Mwathani arogocwo. Ũrĩa warĩtie ũhoro waguo wake nĩ Johana waraka wa Yohana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tuone gĩa kũinũkia. Githĩ tũtihoire mĩhuko itũ tuone gĩa kũinũkia thahabu na fedha? Narĩo irĩithia rĩa Mwathani rĩ tũkinyĩtie ha? Mwathani arogocwo. Ng'ondu ici cia Jesu Kristo rĩ to no twĩhokeirwo cio rĩ tũkinyĩtie kũ? Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo wa kwaria naguo ũwĩre ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũmahunjĩrio mere ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Nĩ ihinda rĩaku wĩrutanĩrie kwanĩrĩra kũrĩ arata aku, kũrĩ arĩa makũrigicĩirie, kwaya gũkorwo nĩ ruo rũru rũrĩa Ngai ekwambĩrĩria wĩra naruo igũrũ rĩaku. Ngai agũtue mũhuhi coro wanĩrĩra na uge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ aragĩra kanitha wake. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũcio no tũkũingĩra na njĩra ĩngĩ nĩkĩo itarenda gũthiĩ mũno, no ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, to nĩ twĩhokeirwo ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi rĩ, rũru rũu rwĩha gĩthirĩ? Ndakwĩhokera kĩonje handũ hana rĩ nĩ wakĩrorire? Ndakwĩhokera mũtumia wa ndigwa rĩ nĩ wamũrĩithirie ũrĩa kwagĩrĩire? Nĩ wamũheire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua?
kana wamũtuire mũkaguo. Ndakwĩhokera mũthuri wa ndigwa rĩ, wekire atĩa nake? Ndakwĩhokera mũndũ ũtarĩ na hinya rĩ, wamũthinĩkanirie nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Ndakwĩhokera andũ arĩa makoragwo maciarĩtwo matariĩ ta matarĩ akinyu rĩ, waririe atĩa ũhoro wao? Waririe atĩa igũrũ rĩao? Woigire ũyũ nĩ mũkĩĩgu mũno, ũyũ nĩ mũritu mũno. Nĩ atĩa waririe igũrũ rĩa andũ acio? Ngai akĩoya andũ aya othe mekuo na me njĩra-inĩ ciake na me kĩgongona-inĩ gĩake. Wehokerwo athĩni rĩ, wamathinĩkanirie nĩ tondũ matingĩhotha ona gatururu. Wehokerwo itonga rĩ, wacinyitire ũgeni tondũ nĩ itonga. Wagĩire na mũthutũkanio wa iruka nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Ndakwĩhokera andũ arĩa mataiguaga rĩ, no watũmire maigue mũgambo waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũũru rũrĩa ngwĩhokeire rwĩha. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩu kĩũria nĩ tũkũũrio ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa Ngai twĩragwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega nĩ warĩa mahana ta ciana. Nĩ ũrabatarania kwĩnyihia mũno na ngoro yaku kwa accommodate maũndũ mothe. No gũtirĩ pride yonekete nene ta ĩrĩa ĩkĩgongona-inĩ. Niĩ ndingĩkwo ũũ, ndingĩhutio, nĩ mũkũnjĩtĩkia, ngũmũikĩria mwaki. We, ngoro ici irathinĩkanio igaikĩrio mwaki nĩ ciaũ? Ngoro ici irathinĩkanio ikahoerwo ũru nĩ ciaũ? Na tondũ ci muoyo rĩ, githĩ Ngai witũ ti wa arĩa me muoyo? Cio ti iguĩre mũtharaba-inĩ. Ngoro ici tikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, tũmenye o mũndũ harĩ ithenya rĩrĩa arũgamĩte wĩra-inĩ wa Ngai. O mũndũ harĩ ithenya rĩrĩa arũgamĩte wĩra-inĩ wa Ngai. Mũthuri ũmwe warĩa marokĩte kũnyona nĩ tondũ wa mahoya ma itũũra, nĩ ũmwe warĩa manaria ũru mũno igũrũ rĩakwa. Nĩ ũmwe warĩa manaria maũndũ meruo mũno ma gũkũgereria ruo-inĩ. Nĩ ũmwe warĩa wanoya njũgũma magakũhũra mategũgũtigithĩria. Ono kadecirĩtie no mbara. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũria atungatĩri anyu nĩmo mahete ũhoro ũyũ? No ngĩona athuri a makanitha matiganĩte manyitanĩte icagi-inĩ makoiga nĩ tũthiĩi tũkamathiĩ rĩu kĩrĩra. Nĩ ũhoro mwĩhu. Itũũra gũkorwo mweri nĩ rĩrathika andũ bote kĩndũ ti ũhoro wa ithako. Andũ 10, andũ 9 kiumia gĩkĩ ti ũhoro wa ithako. Ta njĩrai atĩrĩrĩ ndungata cia Ngai, tũrĩũragĩrwo kwa Ngai rĩrĩa kwagĩa nduma. Tũrĩũragĩrwo kwa Ngai rĩrĩa twagĩa thĩna. Ĩno nĩ thakame ya mũrũ wa Ngai twamĩtua mũnanda, twamĩtua ndibu. Nĩ thakame yaitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame theru, twamĩtua ndibu ĩrĩa ingĩragwo nĩ ng'ombe o kiumia rita rĩmwe nĩ ũndũ wa ngũha. Nĩ thakame ĩrĩkũ tũranyarara? Mwathani arogocwo.
nĩ thakame ĩrĩkũ tũrahũthia ĩno ĩthambagia na ĩgatheria ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndoigire ũbabanuage tondũ kuga thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba igũrũ. Niĩ njũĩ thakame ciaitĩkire mĩthemba ĩtatũ. Nĩ harĩ ya ici marĩ erĩ, na nĩkĩo iguaga ngiuga thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ na ya mĩitũ ĩ hau. Na nĩ harĩ mũici ũmwe wahonokirio na harĩ ũmwe ũtahonokire. Ũguo nĩ wega gũtheria. Nayo ya mũici ũcio wahonokirio rĩ, ti kuga atĩ no ĩtũtherie tondũ nĩ mũtharaba-inĩ, ndĩrĩ na wĩra witũ ĩyo. Ahana o ta ithuĩ, nĩ kũhoya hoire muoyo wa tene na tene. Thakame ĩrĩa tũthambagia na ĩgatũtheria nĩ wega hau ũnyite nĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. To Saitani ningĩ nĩ agarũrĩte akoiga thakame mũtharaba-inĩ, tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, no ndũrerwo nĩ thakame ĩrĩkũ. Uga nĩ thakame ĩraitĩkire ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. He wĩra ũrarutĩkire mũtharaba-inĩ ũrĩkũ wa Jesu Kristo mũtharaba mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na rĩu Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrarutĩkire mũtharaba-inĩ andũ othe makoiga amen. Theria nĩ mũtharaba ũrĩkũ? Ariũ na aithe witũ nĩ ĩtatũ we. Na andũ othe magakiuga amen tondũ nĩ hagwetwo mũtharaba. Ngai witũ nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie nyitĩra tu Ngai witũ o mũndũ ũmwe tu, ũmwĩre ũhoro wa Ngai, ũmũtarĩrie ũhoro wa Ngai, ũtigĩrĩre nĩ oima cioho-inĩ. Ndoraga nĩ andũ arĩa mekĩte sales and marketing. Angĩtua gũkwenderia thimũ ĩno, no wĩcirie nĩ ĩrĩkũrugagĩra ngima mũciĩ, tondũ wa ũrĩa amĩgathĩrĩirie, tondũ wa ũrĩa amĩarĩrĩirie. Andũ aitũ ĩtĩkĩra kwarĩrĩria Ngai harĩa hothe ũrĩ. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa nduma ĩrĩa yerekeire thĩ. Bwana asifiwe sana. Nduma ĩrĩa yerekeire thĩ. Nĩ wona ĩrĩa nĩyo ndorete kũrekereria. Nĩ gũkera ũkathi na nĩ nginyu. Nĩ wona ũyũ nĩ kanitha wakwa, no ũrĩ ona maroro ma thakame, ũrĩ ona maroro ma gĩko, na thakame ĩno ti theru. Nĩ wona mũtumia ũyũ hena ruo, nĩ wona mũthuri ũyũ, nĩ wona mwanake ũyũ, nĩ wona mũirĩtu ũyũ me mĩhang'o-inĩ ya kũrĩra ikombe cia kanitha, maranyuĩra ikombe-inĩ cia kanitha. Mũthĩ ndinokanga na tũmaĩ. No ikombe ici ciĩna maroro, kĩrĩa maranyua ho thĩiniĩ ti gĩtheru, gĩkombe kĩrĩa maranyuĩra ti gĩtheru, na wamera matiraigua, marahura ũguo na tici. Andũ me mĩhang'o-inĩ na andũ me ikeno-inĩ, ona rĩu andũ marĩ ikeno-inĩ. Na rĩu tondũ andũ aya othe nĩ aku Mwathani na niĩ marorete igũrũ, njĩke atĩ aria wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie. Wa gwĩtĩkia ĩtĩkie. Nĩ ihinda rĩa andũ gũtua matua ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa andũ gwĩnyihĩria Ngai na gwĩtigĩra Ngai.
Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na nĩ ũĩ he hĩndĩ tũrabatara gũcira, tiga rĩu kũhunjia, gũcira. Wona Isaia akiuga ũkani tũcire, ũkani tũcire, ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũrabatarania gũcira. Ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, igũrũ rĩroiga nĩ rĩkũmatheria. Nĩ tũrabatarania gũcira, tondũ rĩu ũyũ nĩ cira, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũĩ wĩ mwĩtĩkĩrie gũcaria muoyo ũmwe tu, gũcaria ngoro ĩmwe tu, wĩ mwĩtĩkĩrie kwarĩria mũndũ o wothe ũthamaki-inĩ wa Ngai, aingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ kũritũ na gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo, na ngiuga andũ nĩ megũthikana manoge, na bado Ngai nĩ ekwerekera andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo. Nyũmba iria cionekaga ta itangĩhutĩka Ngai nĩ egũcihutia, na andũ nĩ mekũrĩ haha ũthikĩrĩrie mũno, na andũ nĩ mekũrĩrithio kĩa hinya. Ngĩmwĩra Ngai nĩ ekwerekera mabũrũri macio mana kũu kũraihu, na maũndũ maingĩ nĩ muonete makĩhinga, na Ngai agatũhotanĩra. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndaririe thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, na ndikwenda kwaria ũndũ ũcio tondũ nĩ ũhucianĩte na ũteti, no arĩithi arĩa meho mararatha rĩrĩa ũndũ wahinga, tũrateng'era rĩrĩa gũtukire, ariũ na arĩ ithe witũ, na mararatha maũndũ ma athamaki na bũrũri, no matiraratha ũhoro wa gũka kwa Mwathani Jesũ, matiguũrĩirio thiri ĩyo ũrĩa igũrũ rĩroiga. Ũguo kũrĩ ũndũ mahithĩtwo, imenyi ici kũrĩ ũndũ ihithĩtwo, na ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno no wage kũ understand, na ti ũhoro wa itherũ. Atĩ ũhoro ũyũ ndĩũhithĩte imenyi na njũhĩga, ngaũguũrĩria tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno na me ngumo mũno na meigweta inene mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no kũrĩ maũndũ mataguũrĩirio, marĩ o maũndũ-inĩ ma gwetha ngumo na thamaki, marĩ o maũndũ-inĩ ma gwetha ngumo na kĩrĩndĩ. Mwathani arogocwo. Ndĩroreire kiripu cia andũ makĩaria ũhoro wa BBI, ndĩraiguĩrĩra kanitha wa Ngai tha. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ hĩndĩ prophecy Kenya irarekererio. Jihadharini sana. Ũhoro ũcio Ngai awarĩtie na agakira. Ngai arĩtie na andũ ake na agakira. No andũ aingĩ marenda kũnyitĩrwo gũkũ, tondũ andũ aingĩ marenda manyitwo mĩgwate meciria. Mũnaia aya nĩ marĩtie ũhoro wa BBI na nĩguo gwathiĩ nĩgetha mũikio irima-inĩ rĩa mũro. Nĩ ti ihinda rĩa gũtinda ũkĩaria maũndũ matarĩ na njĩra. What for? Rĩu tondũ nĩmarathĩtie ũhoro wa BBI arabu ko taraguũrĩrio ũhoro wa gũka kwa Mwathani, ũraguũrĩrio ũhoro wa BBI ndagĩka-inĩ ĩno, wĩ mũcerere.
ri mucerere riri ni ihinda ria kanitha taukwo niki turabatara murwaru ri ndagika-ini ino ri arabatara ki murwaru twi nake ri niki arabatara ndagika-ini ino murwaru uyu arabatara riri dawa cia painkiller ni aheo cio kaito ni mwihokeku mutirona uri iguru rihana na uri iguru riraria kweli uhoro uyu hithitu imenyi na njuhiga ukaguririe tukenge na aria matari kiene. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuhotanira. Ngai ri aroiga erekeire gwika thi atia, aroiga twike atia, ndari kuu maundu-ini macio nonsense. Hayuko hapo. No ni maundu ma kunyita andu mecaria wa aya ni andu a Ngai biu no twirima-ini ria muro ariu na aria ithe witu. Na kiu nikio githiri wa Waithira amenagirwo. Mwathani arogocwo. Ngai araria ira kanitha wakwa wirire uyurite giko gia thakame, uyurite giko, mararira thani ciina giko, ikombe maranyura ciina giko, na niguka ndiroka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha. Yoimo uguo muthenya wa mbere niguo twamikanjire na tugikira tondu iguru kuri uria riaririe na ngimuthomithia ngimwira ni kuri andu mehaririirie gututua ngombo ciao. Turi ngombo no twi ngombo njohore na tukira Ngai atuohore ngombo-ini. Mwina matu ma kuigua no mutiguaga, mwina maitho ma kuona no mutionaga. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu mehaririirie, ngiuga kuri andu mehaririirie muno bururi uyu gutua andu aria angi ngombo ciao, na ni twarega gutuika ngombo cia mundu na tukihoya muno. Na nikio mwini uri bateithirio ni Ngai to mahoya kakakaka bugwiro ikaga. Na nijue andu aingi nimekuririkana tondu nimandirikanitie uhoro ucio muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha. Riri ni ihinda ria andu kuhewa uhoro wa kwirira mehia. Riri ni ihinda ria andu kwirwo metherie. Mwene kanitha ni aragira kanitha. Mwathani arogocwo. Riu mugicoka kurehe uhoro tenga Biblia ni ndaigite ni gucererwo. You are very late. Tiga kumisiridi kanitha wa Ngai wi mutungatiri. Na we wona uguo wi musiriko kamenya uyu aturorete irima-ini ria muro, tutatoka hapo. Unajitoa. Bwana asifiwe sana. Andu ni gukua marakua matura-ini. Na ni hindi ria mera riu na wakimenya nini ndarathete undu uyu uriku what for githi mandiko tutirathomira turoiga nabii ni makagegeara ndumeri eguka ri thingitariria uri hana na uri etarie no kwina andu no tathikiriria tandikaga handu. Bwana asifiwe sana. No kandika date na mathaa. Riu ithui turahi andu uhoro wa kwirira mehia no uhoro wa thamaki wa Ngai na uria mumena Kristo abangite na bara kuri ikinyite. Ndamwirire maundu matatu: mumena Kristo, no thamaki wa Ngai, no uthamaki wa kanitha. Ndigirie thamaki wa Ngai, uthamaki wa kanitha na uthamaki wa thi. Na ngikwira uthamaki wa thi ni ukumeria uthamaki wa kanitha. Kuri mundu anjuririe hau kanitha uthamaki wa thi ukimeria kanitha ati akiri maandiko. Ndungimeria yona riu ucio ni roho wa Petro
maundu macio matikana gukore ori coka thutha wakwa Saitani. Mwathani arogocwo tondu uguo niguo maandiko maroiga. Ng'aragu nĩ kũgĩa, ruo nĩ rũkũgĩa, nduma nĩ kũgĩa. Andũ nĩ megũtururirwo nĩ njĩra ariũ na aithe witũ. Nĩ mekũrigwo nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ. No ũrĩa wĩna kiugo gĩkĩ na ũrĩa wĩna mũrũ wa Ngai ndetururirwo nĩ njĩra. Ona werwo ma maĩ marĩa matuthurirwo gĩthima-inĩ kĩa Beerisheba nĩ tondũ wa Ishumaeli, Ngai aigua mũkayo wa kĩhĩĩ kĩu to gĩaciarĩtwo nĩ mũndũ mũthingu. Ngai akĩigua mũgambo ũcio biũ biũ nĩ ta wa Iburahĩmu. Ngai akĩigua thauti ĩyo nĩ ta ya mũndũ njũĩ. Ti Hagari watũmire maĩ matuthũrwo. Ngai nĩ kũigua aiguire mũkayo wa kĩhĩĩ kĩu. Akĩigua thauti ĩyo nĩ yaũ ĩrarĩra kũnyota. Agĩtuthũra maĩ gĩthima-inĩ. Ũcio Ngai ekuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu, ariũ na aithe witũ. Nĩkĩ tũbatarĩte metha-inĩ ta kanitha wa Ngai? Nĩkĩ tũbatarĩte metha-inĩ ta andũ a Ngai ũkai tũcire? Maroro macio Ngai arona twĩna mo rĩ, tũkũmathengia atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Tũkũmathengia atĩa? Ũkani tũcire ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte. Ngai witũ anjiguĩrĩre tha na Ngai witũ akũiguĩrĩre tha. Ngai atũhonokie. Ngai atũhonokie. Ngĩmwĩra vaccine ĩgũtuĩka document. Ĩgũtuĩka document thĩ yothe. Angĩmwĩra mokĩre. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Mũmena Kristo nĩ arĩkĩtie wĩra wake. Rĩu nĩ gũtaha arataha. Ngai witũ arotũtwaranĩria maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ atũhotanĩre mũno. No harĩ ũndũ ũmwe ndĩrerirwo nĩ mũtumia ũmwe wĩtagwo Win, mena mũthuri wake gwĩtwo Mũniũ, marĩ Amerika, atĩ kũrĩa igũrũ matu-inĩ rĩ, kũrĩa matu-inĩ rĩ kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa matu-inĩ. Danieli akiuga na kiugo kĩu ndikĩgwetaga ngaigua mwĩrĩ wakwa wacenjia. Atĩ kũrĩa matu-inĩ wandigwĩciria nĩkuo tukaga itagwetete kiugo kĩu maita 20. Atĩ kũrĩa igũrũ matu-inĩ kwĩ Ngai. Kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Kũrĩa matu-inĩ. Rekei ndĩmwĩre kwĩ Ngai ũkwĩonania. Kwĩ Ngai ũkwĩonania. Na haha ũnyite wega. Na Ngai ũyũ areyonania rĩrĩ kũrĩ andũ arĩa maramumbũra na manaroho na arĩa mamũĩ. Na rĩrĩ ndagĩka nyinyi ici itigarĩte mũndũ gwĩtĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Mũndũ gwĩtĩkĩra kumbũra na kwanĩrĩra kuga nĩ ndatherio na nĩ ndoherwo mawĩhia na mawaganu makwa na nĩ ndoimbũra na ndoiga Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩgiria tumĩranie ngoro na Ngai? Nĩ thahabu na fedha na ti ciaku, nĩ cia Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikaigue mwĩna thĩna. Kũrĩa matu-inĩ rĩ kwĩ Ngai.
na rikorwo twataũkwo nĩ mũrutĩre wa wĩra wa Ngai witũ, na rikorwo twamenya ũrĩa Ngai witũ arutaga wĩra, na Ngai rĩ arahotanĩra ũthingu wake, Ngai arahotanĩra kiugo gĩake kĩrĩkũ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa, kĩrĩa njĩtĩkĩtie. Ngai ekũhotanĩra kiugo gĩake kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na kĩrĩa we wĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha, Ngai nĩatũhotanĩre. Ti kanitha wothe wĩna gĩko, ũrarĩra na ũkanyuĩra indo ciĩna gĩko, athuri na atumia na anake na airĩtu maiyũrĩte thakame. Ngai theria kanitha ũyũ. Haleluya. Twambe tuheo rwĩmbo mũcemanio wanyu na Ngai. Usemania wanyu na Ngai, uwe
Hallelujah. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega mũcemanio wanyu na Ngai. Nĩ ndona advert icio iraingĩra mbere ya kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube, nĩ tũgũcithengia. Ithuĩ tũtibatarĩte mbeca, nokorwo nĩguo igĩthiaga, but wĩna right ya gũcikanja wĩ ta mũndũ mwene channel. Niĩ ndikĩrĩ ndĩrabatara kũrĩhwo nĩ YouTube, igũrũ nĩ rĩndĩhĩte kĩrĩa rĩndĩhĩte. Gĩcunjĩ kĩanyu gĩa 10 nĩ kĩnjiganĩte. Mbeca iria mũrutaga haha mũhothi wa ciringi 15 nĩ cinjiganĩte. No ndikwenda gũkorwo ndĩ biacara-inĩ mwena-inĩ wa YouTube, tondũ advert icio nĩ ciongagĩrĩra value na ikarĩha mbeca nyingĩ mũno. Tũtikwenda kĩndũ gĩgũtũhĩnga wĩra-inĩ wa Ngai. Noguo nĩguo ndĩroiga. Andũ aingĩ nĩ maciendete mũno, no reke niĩ cikare itirĩ ũndũ irandeithia. Ndirĩ na budget ya igũrũ mũno, ũndũ igũrũ rĩingĩremwo nĩyo. Budget yakwa nĩ hũthũ, tondũ baba nĩ amĩhotaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ twarĩ na producer wakwa na nowe ya TV witũ nĩ akomenya ũrĩa egũgĩka. Ndiramenyete nĩ iroka, no nĩ wega. Na nĩkĩo ndamwĩrire tũcire, na ndamwĩra tũcire, nĩkĩo ndĩmwĩraga mũrĩ arata. Nĩ wega nĩ tondũ wa comment icio twacikanjĩra haha. Ithuĩ tũtirĩ advert tũrenda. Ũguo nĩ igũthengio. Hihi gũkiuga tukio mũthĩ na rũciũ, Jose nĩ egũkorwo acithengia. Kĩ twatua kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũkaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai direct. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ irĩhaga na ikarĩha mbeca nyingĩ, no ndirĩ na bata nacio tondũ Ngai ndaremetwo nĩ niĩ. Ndikwenda kĩndũ gĩkũhĩnga mũndũ ũkĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai ti ũkambaga kuona ka advert. Aca, ingĩra direct ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Na no tũ mistake twakĩgeire hanini, na nĩ njũĩ no igũka wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndiracibatara, nĩ ikũrutwo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Noguo tweranire na Reverend Rachel kuma from the word go. Tukĩrana ithuĩ tũtioka mĩtambo-inĩ gwetha mbeca na YouTube, tuoka kũhunjĩria andũ a Ngai, tondũ nĩcio itũmĩte andũ marume Ngai ici advert. Tondũ wagĩa na advert nyingĩ ũgakĩrĩhwo mbeca ũgatũrĩkĩra andũ, matũrĩkĩire Ngai. Haiya, Bwana asifiwe sana. Ikorwo itarĩ na advert ona ĩmwe. Noguo nĩguo mũtiremetwo nĩ kũrũgamia kĩgongona kĩa Ngai. Mabataro makwa baba witũ ndaremetwo nĩmo, na budget yakwa ndĩngĩiganĩra harĩ YouTube, no iganĩire guoko-inĩ kwa ũrĩa wanjĩtire na guoko-inĩ kwa ũrĩa wathurire. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa comment icio nĩ njega mũno, na nĩ mwaka kanitha wa Ngai handũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwatura kanitha wa Ngai ũguo mũtinamenya fiu. Na ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia mũno, tondũ nĩ ũndũ mwega. God bless you. Hallelujah. Nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rwa mahoya ma thikũ 21, na nĩ mũraririkana maũndũ marĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wamo, tũkĩgerera thĩinĩ wamo, na tũgakorwo tũkĩhoya na tũgetĩkia Ngai mũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ndĩrerirwo nĩ mũndũ nyongerere na therie. Aranjĩrire niĩ ndĩ mũciari, nĩ nginyĩte makinya maya na maya, no wĩra wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrabatara ciana ciakwa itikanakorwo nĩ maũndũ maya
na itikatakwo nĩ maũndũ maya. Tacokera rĩngĩ na wanĩrĩre atĩrĩrĩ mũhunjia, tondũ nĩguo njĩtaga. Maroho maya me rĩera-inĩ, aciari aya maga gũthara ciana ciao rĩ, nĩ ikũmahutia, nĩ mekũmahutia. Na githĩ ndiakĩanĩrĩra o rĩngĩ. Nĩ tũgwĩtigithũkania na ihumo citũ, tondũ nĩ matũũra maitithĩtie thakame. Na ithuĩ tũrĩ amũre na tũrĩ atherie. Ririkana Ibrahimu arĩ ithe wa ũthingu, na akiuga Sara nĩ mwarĩ wa nyina. Mũgambo ũcio ndaũragĩire Isaka, ndaherire mehia igũrũ rĩa Isaka, ona ndarutĩire Isaka igongona nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na nĩkĩo o ũndũ ũcio wakorire mũndũ ũgwĩtwo Isaka, akiuga Rebeka nĩ mwarĩ wa nyina. Ũguo mũgambo ũcio warĩ rĩera-inĩ. Rekei tuohorwo na tuohoke hamwe na ciana citũ. Ciana citũ tũcinengerane moko-inĩ ma Ngai, na mĩgambo ĩrĩa ĩ rĩera-inĩ tũmĩũragange yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na tũrutĩre ciana citũ magongona marĩa magĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 8, nĩ tũima Jeremia 13 kamũra-inĩ ga 20. Na rĩu tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 8 kamũra-inĩ ka 2. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ngwendaga tũcoke o verse 1. Itoĩ kana mwĩ comfortable na ũndũ ũcio. Mwanjĩra tũthiĩ na mbere, niĩ no gũthiĩ. Niĩ ndĩkĩrĩte o rĩu Mwathani. Githĩ ũngĩenda gũtuĩka mũnene tu wĩnyihie wathĩke na ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Ngwendaga kiumia gĩkĩ twambĩrĩrie Jeremia 8 na twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere o rĩngĩ, na ngwĩciria twĩ hamwe. Na Ngai witũ amũrathime. Na ndakena nĩ ndona Mary Gĩtagi ũmũthĩ nĩ anjarĩria. Nĩ ũngiragĩra mũno Mary, nĩ ũkiraga mũno rĩmwe, na nĩ wega kwaragia ngamenya ũkĩrĩ ũkuo. Ngai akũrathime. Thĩinĩ wa Jeremia 8 kwambĩrĩria 1. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩ, andũ magathikũria mahĩndĩ ma athamaki a Juda, ona ma atongoria akuo, ona mahĩndĩ ma athĩnjĩri Ngai, ona ma anabii, ona mahĩndĩ ma andũ arĩa matũraga Jerusalem, mamarute mbĩrĩra-inĩ ciao. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twanyitana. Ndũ nĩ wega tũgathiaga twĩka rĩko. Tareke ngwĩre, harĩ ũndũ ũmwe ndĩreciririe ũhoro wa kiugo gĩkĩ, na ũhoro wa andũ gũthikũria maroho ma andũ arĩa makuire. Na ũririkane nĩ ndamwĩrire ona mwaka ũyũ ũngĩ weterere nĩ ũkũigua andũ magĩthiĩ tũburi-inĩ twa andũ arĩa makuire me igweta. Ũhoro ũyũ kũrĩ andũ wararakĩire mũno na ndiamenyete, na nĩkĩo kĩratũmire nyende kũ request ndĩũcokera rĩngĩ. Na kũrĩ andũ wahutirie mũno, andũ meigweta matũmĩirwo clip, na ngiuga ndiragarũra o ũguo tũmĩtwo ũguo, hivyo ndivyo iko na ndivyo itakuwa na ndivyo inakuanga. Ngĩrwo kiugo kĩrĩa kĩahũthĩrirwo, reke andũ aya meyonere tiga kũmonera. Ngĩmera nani nĩkĩo ndĩ haha ndĩ ta maitho ma Ngai, nĩgetha nyonere Ngai.
maundu maria mari kuo to ndikwenda gugaikara ndi munabii mugegearu utaramenya uria kuhana. Angikorwo ni murona ni ndiramonera ni Ngai ndironera ti aya, ngamahe maundu maria meho na maria me thiini muno. Bwana asifiwe sana. Nigetha mamenye ndietiga kuonera uria wanjitire. Angikorwo ekuhuthira ta ritho riake reke ahuthire. Angikorwo ekuhuthira ta maitho make Ngai huthira. Githe ndiri beco yaku huthira. Na ndukanaguoyohio ni mundu ati tondu ni akona security inya na micinga iri mwena na mwena uyu na security cina micinga ina kiria guku guo. Ndukana makio ni mundu rithathi no ngiguthwo imwokwe kana hiyo na kihuthie wira kuhure nyingi tatatata ukuo rimwe ukone Ngai. Ndukana cenjie mugambo woria wagwitire ni tondu wa mundu. Mwathani arogocwo. Ndukana cenjie mwaririe wa kiugo kia Ngai ni tondu wa thu. Ndukana cenjie uria waigua iguru rioiga ugarure nigetha ukenie andu matikore kanitha mere more kanitha wambie wakitaka kwenda waende. Hau uri warehirwo ni Ngai tondu Ngai ena mubango mwega iguru riaku na hari na uria Ngai arenda gukuhuthira na hari na kiria Ngai akuigeire muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Uguo ndingicenjia na ndingigaruruka na ndiraroraga he handu hakinya mundu agatara mawira ukira Ngai ninjikite ona ninjikite ona ninjikite ona ninjikite ona ndigwitigira andu aya. Bwana asifiwe sana. Ndirerirwo uhoro ni murito wa Jeremia 8 ndige kuwona muno na ndige kumwira muno no tathikiriria ringi ngicokera ringi kwanja riu itegutondoira toko hindi ngiaria ni ndatondoiraga. Mandiko maroiga atiriri ningi Jehova ekuga u atiriri ihinda riu ri andu magathikuria mahindi ma athamaki a Juda. Ngirugama na mugambo ngiuga umuthi ni guthiagwo kwa atongoria aria makuire andu a makerahura maroho mao nigetha moke mahoe kura namo. Noguo ndoiga. Na ngiuga atiriri ni manyuithagia andu roho uyu wa kuguoyohania wa gwitigirwo na andu magakuirwo meciria mao magekirwo meciria ma mundu mutwe. Riu no muthe ni ngukiongerera kaundu kangi ni tondu wa andu aya gukuithio meciria ma mundu moigire mohorerwo Baranaba. Kirindi nikio gietirie Baranaba. Bururi wa Kenya mutikae gwitia Baranaba uthamaki-ini. Mutikae gwitia Baranaba uthamaki-ini. Tigai kuga muohorerwo Baranaba. Tigai kuga muohorerwo kimaramari. Tigai kuga Baranaba arekererio. Uthamaki wa Saulu wanoigererio. No Ngai agitumo akira Samueli
ugutura ucayagira Saũlũ nginya ri? Na nĩ ndĩmũtuĩte akoima kanua-inĩ gakwa. Mũthamaki wa gwĩtio nĩ andũ aikaraga ta andũ na aikaraga ũrĩa andũ marenda. No akũneanwo nĩ Ngai aneanagwo nĩ Ngai na agaikara ũrĩa Ngai arenda. Na Baranaba ndegwathana bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũhe mũthamaki ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, tondũ mũthamaki witũ arorete kũritaya. Na mũtige kũhaka mũthamaki ũyũ ndoro, rekei arĩkie tamu yake, tondũ nĩ arutĩte wĩra. Na rĩu ũhoro ũcio woima na kũ Mwathani? No ta thikĩrĩria ũigue, ihinda nĩ ikinyu andũ moimagare mathiĩ rĩu makarongorie ngai cia mĩhianano, nĩgetha maroho macio moke mahurunjĩrwo andũ mekĩrwo rwĩmbo rwa mũndũ kanua handũ ha rwĩmbo rwa Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩu hau ona ndioigĩte na nĩ ndongerera. Amen. Niĩ nĩ njiarĩte na nĩ nderaderete, ndiagĩte ciana ingĩaga nyingĩ mũno, ndiagĩte ciana ithatũ cia kĩroho cia kanitha wa Ngai, andũ atatũ tu mangĩrũgamia kanitha wa Ngai. Ndirĩ ho kũhitha ma, na ndirĩ ho kwaga kwaria ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Na guoya ũcio ndirĩ, okorwo ndũrĩ wamenya, as long as ndĩraria ũrĩa kũrĩ na ndĩrathoma kiugo kĩa Ngai na ndingĩkũigĩrĩra kĩgenyo niĩ. Hallelujah. No tũmenye nĩ ihinda rĩa ihoya, nĩ ihinda rĩa mathaithana, nĩ ihinda rĩa ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũrũgama wega. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kũrĩ ihinda rĩrĩ nĩ iritũ, tondũ andũ rĩu matiretigĩra. Ũguo rĩ, ona gũthikũria tũbũri tũu no mathikũrie. Namo maroho maya rĩ, nĩ makũguoyohia kĩrĩndĩ kĩa Ngai. No andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra mũtikae kũguoyohio nĩ mũndũ, ona kana mũmakio nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Mũtikae gwĩtigĩra, mũtikae kũmaka, mũtikae kũinaina, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ithuĩ tũkwendia cera citũ cia ũthamaki wa Ngai. Na tũmwĩre ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Mũgĩthiĩ gũthikũria maroho na kũrĩa rĩ, na kwarahũra maroho rĩ, Ngai aronania ũndũ ũngĩ. Na andũ aya nĩ mekũheo platform nyingĩ mũno na nene mũno makanitha-inĩ. Na Ngai he atungatĩri kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra. Ona ma atongoria akuo, ona mahĩndĩ ma athĩnjĩri Ngai, ona ma nabii, ona mahĩndĩ ma andũ arĩa matũraga Jerusalem, mamarute mbĩrĩra-inĩ ciao. Amen. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũririkane.
mutikae tarekei ndimwire ndo umwe ona mungiona ni ndakua umuthi to tikuga ni tugutura ndukanainamirire kiimba giaku kegithie githiko Ngai ni atigana nanie Ngai ni waku we watigwo muoyo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno nyonaga andũ magĩthiĩ atĩ nĩ mwĩrĩ marona magongona marĩa marutagwo ma kũgemererio nĩ ma tũhũ buffet iria irĩagwo kuo nĩ cia tũhũ kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kiugo gĩkĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo thĩ gũkorwo ĩhana na niguo gũkorwo ĩtariĩ tondũ andũ maretha ũthamaki na maretha ite cia gũikarĩra na ũhoi wa mĩhianano na ũhoro wa warahũri wa maroho na maroho maya nĩ matonyetio makanitha-inĩ nĩ mekũnina athĩnjĩri Ngai mwaga kwĩigua na mwaga kwĩmenya tondũ nĩ wega gwĩtaũkwo na nĩ wega kwĩmenya. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Gatagati-inĩ ka magongona mothe mekũrutwo twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gatagati-inĩ ka maroho mothe megũthiĩ kwarahũrwo ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wa Mwathani na tũtinyitanĩire na andũ aya ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ithuĩ twĩ kiugo-inĩ gĩaku Baba witũ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Tũtigithũkanĩtie na andũ arĩa mekuohwo meciria, ithuĩ meciria maitũ matikuohwo, tũtikũ brainwashwo nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe kũrĩ Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Magongona mothe mekũrutwo ma kwarahũra mahĩndĩ ma thamaki ya Juda, ma kwarahũra mahĩndĩ ma athĩnjĩri Ngai, mathiĩ makarahũrwo nĩgetha mamekĩre hinya wa kũhota gũka gwetha itĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Ithuĩ tũtirĩ ho magongona-inĩ macio na twahitha bũrũri ũyũ wa Kenya na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Magongona maya mothe matiĩkinyanĩra na arĩa mekũmaruta na arĩa mekũmahanda Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki ũkĩmomora magongona mohoi wa mĩhianano mamomoranĩrie hamwe namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa moimagaraga magathiĩ mabũrũri ma nanja kũgĩra ũgo na ũragũri nĩ tondũ wa gũka kũnyita meciria ma Akenya nĩgetha mamaikĩrie kura ta ũrĩa ũtũraga muoyo. Njĩra ciothe ikũgererwo airport citũ, kana nĩ mĩgithi ĩkũhũthĩrwo, kana nĩ ndege ikũhũthĩrwo, kana nĩ njĩra cia maĩ-inĩ ikũhũthĩrwo, kana nĩ njĩra cia barabara. Ngai wakwa maingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya twathatia magongona mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona iwanja citũ cia ndege twacitheria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo. Njĩra citũ ciothe iria igeragwo cia mĩthiĩre cio kuina ũkinyanĩria twacitheria na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kumagara nĩ moimagare no magĩcoka Kenya me thakame-inĩ ya Jesũ Kristo gũtirĩ maũndũ mao megũ succeed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho kũrĩa magĩragwo tũtiragiria magĩrwo tondũ metĩkĩtie ngai icio, no bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, we ũthamakaga na we ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ithuĩ tũtikuohwo meciria na tũtigwĩtia mũthamaki ũrĩa andũ marenda, tũgwĩtia mũthamaki ũrĩa Ngai ũgũtũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya tũhotanĩre Ngai. Tũtigũthiĩ na kũrĩa kĩrĩndĩ kĩrorete, tũgũthikĩrĩria mũgambo ũrĩa umaga kũrĩ Ngai. Nawe Ngai ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe na ũrũe mbara ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Ngai tuiguirire tha na Ngai utuhotanire. Bururi wa Kenya wi moko-ini maku, nduri moko-ini ma ngurubu ino kana ino. Bururi wa Kenya wi moko-ini maku, nduri moko-ini ma mundu, nduri moko-ini ma family iria ndongu kana iria ire igweta. Bururi wa Kenya wi guoko-ini kwa Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bururi uyu ni waku Mwathani, na bururi uyu wi moko-ini maku. Toraniria bururi uyu no uruwirire no uhotanire. Na tondu ni uri tha, twaria thakame ya Jesu Kristo bururi-ini witu wa Kenya. Na twaria thakame ya Jesu Kristo iguru ria a Kenya aria othe mari mabũrũri-inĩ ma nanja. Ukihitha bururi uyu Mwathani tondu ni ukuhitha, ona Kenya itu aria mari mabũrũri ma nanja umahithe na wiki undu wa kwigocithia. Nigetha thĩ ĩno emenye wi Ngai, na ndirariria mugambo uyu ndi thiini wa bururi wa Kenya, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu thamaka na hinya waku wonekane. Utorania waku wonekanire andu aku, hinya waku wonekanire andu aku thiini wa ritwa ria Jesu. Muthamaki thamakira andu aku aria maragerera maruo-ini, aria mari mathina-ini, aria mari mathibitari mahonie. Jehova ni tondu me moko-ini maku. Ona Irene Peter ndamunengera na moko-ini maku, muhonie Mwathani hamwe nake aria mari mathibitari-ini na aria makomete thibitari nake, ndaria kuhona na kuinuka mucii thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wigocithie ni tondu ni uri tha, wigocithie ni tondu ni uri hinya, wigocithie ni tondu ni uri uhoti. Wigocithie Ngai kigongona kia matu-ini na bururi uyu wi moko-ini maku. Kwina hinya thakame-ini ya Jesu Kristo. Kwina utorania thakame-ini ya Jesu Kristo. Kwina uhotani thakame-ini ya Jesu Kristo. Muthamaki uria thamakagira andu ake atari na guoya ni Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Muthamaki uria tamakagio ni gikuo uingiraga nginya kaburi na akariukania ni Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Muthamaki uria uingiragio mungu-ini akariuka muthenya wa gatatu ni Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ucio niwe tukuinamirira na niwe tugutungata, niwe tuguturira na niwe tugutura twaritie uhoro wake. Na mo magongona mothe mangihariririo makurutirwo tuburi-ini thiini wa bururi wa Kenya, tuburi tuothe magongona macio ti maitu, twamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru na twamaharagania na thakame ya Jesu Kristo. Magongona mothe mangirutirwo nyumba-ini cia hoi wa mihianano, ndamaharagania na ndamokirira na mwaki wa Roho Mũtheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria uikarite guoko-ini kuria kwa Ngai, ni tuiganite na ni tutoraniirie. Wega no tugi wa Ngai uikare hamwe na inyuĩ na mugitirwo ni Ngai, murithio ni Ngai na mumenyererwo ni Ngai. Na ni wega-ini no tugi wa Jesu Kristo, Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuteithie Mwathani tumagiririe nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyariirwo
guothe okinya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Kirete oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Ngai we mũhinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona
nige we muthondeki we mothi wariomba niguo ndagutua niguonete niuhinyite ugathondeka ukandura ukandua Ngai ukiria ungenda niudurite ugathondeka Sauro atoine ari munyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo Ngai we muhihinya